Taũni ya Magumu ĩrĩ barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru na nĩyo kĩingĩrĩro gĩa kaunti ya Nyandarua. Aikari a gũkũ nĩ arĩmi na mĩhang'o ĩrĩa ĩthiaga na mbere nĩ ya wendia wa irio iria makũragia mĩgũnda-inĩ. Hakĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na mĩbango ya kwambatĩria ikĩro cia taũni ĩno. We have done urban design of Magumu. Magumu will become the gateway of Nyandarua, and with a span of 20 kilometers we shall have a modern town. Tuna mipango mingi ya kutengeneza market hapa, kutengeneza center kubwa ya uuzaji wa viazi International Potato Center, marketing center itakuwa ni hapa. Governor Francis Kimemia augĩte nĩguo gwakwo thitĩnji ya kĩrĩu ya matatũ na oho thoko na barabara cia matũra nĩ cigũthondekwo. Soko iko hapa, tumeijenga ile soko ya kisasa ambapo watu wetu, ile soko mjinga itaisha na soko mpya yaanze kuendelea mbele. Ile shamba ya eka 77 tushaipanga mpango wa kuinunua kutoka kwa wale ambao. Kimemia augĩte wonjoria nĩ ũkũgacĩra taũni-inĩ ĩno na ũguo kũgucĩrĩria aigithia na kwagĩria mĩtũrĩre ya aikari a Magumu na a kaunti ya Nyandarua. Kimemia arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũtonyora kũrĩa arathĩte gũtuga arutwo na nguo cia thukuru mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio mathukuru-inĩ mothe ma mũthingi kaunti-inĩ yothe ya Nyandarua. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ mwatenda nĩ waigua gũtirĩ mwana watigwo.